Mwathani agocwo. Njĩtagwo Njoki wa Ndegwa. Na nĩ njũkire gũ support Karo, nĩ mũrata wakwa. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Nĩ mwageithĩka? Mũno. Nĩ njĩtagwo Kairũ. Niĩ nandĩka nyĩmbo cia Karo. Atĩ nĩwe ũkwandĩkagĩra nyĩmbo. Ĩyo nyingĩ nĩ nyandĩkaga nyĩmbo na nĩ thakaga. Na no nĩ ngũbundithĩtie gũthakaga. Mũrega. Nĩ amarĩtwo njĩtagwo wa Kevin. Yes. Nĩ ndĩ mũrata wa Karo Mwaura. Gĩkira itũheane mbeca. Amba mwecia. Nĩ tũkwĩrwo tũkire mbia irutwo. Aya, family ĩno nĩ ĩrutĩire kũrũgama na Karo. Na rĩu tũkwambĩrĩria na cia Njoki wa Ndegwa. Tondũ ararĩ mũgeni wa gĩtĩo, twambe tũcioe. Ici nĩ cigana, ici nĩ ithano. When Jehovah nĩ harĩ we ndũthĩte, ndũkanalekenie njonolithio. Ici nĩ ithano, ici ingĩrongerera nĩ cigana. Asante. Na Njoki wa Ndegwa Karo nĩ akũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 10,000. Ugai arathimwo. Barikiwe. Aboikare wao. Ndũkanalekenie njonolithio tondũ wote. Kairũ nĩ ũcokete kũhinyaria maũndũ. Na guo wĩna mbia nĩ wanyiha mũthuri. Ici nĩ ithatũ, ongerera igĩrĩ ikinya ithano. Ĩndĩ. Ongerera igĩrĩ. Tikakũregana ngiri igĩrĩ we cia Ngai. Tũma thaa ici. Icio nĩ ngiri ithatũ. Tũma. Na Njoki wa Ndegwa ũyũ aciari arĩa mwĩ gũkũ, ũyũ atwaraga andũ mũrĩmo na atwaraga andũ amoneire wĩra. Koguo ũngĩkorwo wĩna mwana ũrenda athiĩ mũrĩmo, wona na Njoki wa Ndegwa, mwana waku nĩ egũthiĩ kũndũ very safe na kũndũ ekuona wĩra. Thank you. Thank you. Rĩu ũkĩmenya tũgũcoka tuonane. Ũka my brother. Rĩu nawe nĩwe wĩtagwo wa Kevin. Aya, ũyũ nĩ wĩtagwo wa Kevin. Ũcio. Ũrigũ ũrĩa mũkoragwo naguo andũ aya. Atĩ nĩ wanyiha. Ũndũ ũrĩa wanyiha. Augaga atĩ mũhunjia ndakĩrora ũũ ndona nĩ wanyiha. Atĩ ũkũnyitĩte atĩa mũhunjia nĩ wanyiha. Nĩ wanyiha. Na nĩ atũhe, wa Kevin nĩ atũhe ciringi ngiri ĩmwe, ugai arathimwo. Abarikiwe. Asante. Asante. Na andũ arĩa tũkĩrĩ TikTok live ya mũndũ gwĩtwo Karo Mwaura. Namba nĩ twĩkĩrĩirwo hau. Saka itũ no tũtũmena nĩ gũkinya. Rĩu ororo ũkinyĩre kũrũria. Njoroge kũrũria nĩ tũkenete mũno mũndũ wa Ngai. Nĩ tondũ ũrĩa ũnyitĩrĩire ndungata ĩno, arabu nginya marĩtwa maku maragwetwo na andũ maigweta bũrũri-inĩ ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ Dada Sarah atangĩkĩgĩa mwĩrĩ. Tondũ rĩrĩ, atĩ Dada Sarah ohagwo thara-inĩ gũkirĩo. Kwenda atĩ nĩ mũthuri. Nĩwona ũrĩa wĩna mbia. Na gaka nĩ kahĩ gaku. Nĩ kahana gwaku andũ matingĩgĩa mwĩrĩ. Na Dada Sarah, mũndũ ũrĩa ũrateithirio nĩ Njoroge kũrũria, na kũrũria nĩ mwega mũno. Nĩ athondekete gĩtonga kĩngĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Tondũ Dada Sarah nĩ atũhe ciringi ngiri 25,000. Ugai arathimwo. Abarikiwe. 25,000. Nĩ atheria. Nĩ wakĩria director. Karo basi hana handũ ũra ikinya tondũ rĩu rĩ. Director aheanaga 10. No, agũkĩra icio ithano tondũ wa maũndũ ũrĩa mahana. Mũndũ angĩthiĩ South Africa, athiĩ Uganda, athiĩ kũna arathi na mbathi, acoke akone atigĩtie kanyamũ. Woe icio ithano ũiganĩire. Asante. Nĩ ũguo. Aheria mũcere hau tondũ ũcokaga kuga atĩ kĩrĩ hau. Atĩrĩrĩ, Dada Sarah. Hĩndĩ ĩrĩa wathambagia Karo waiguaga atĩa? Shilingi 25,000 kuma kwĩ Dada Sarah. Asante. Atĩ mbica ya kazi ndĩhũrwo. Arĩa maragwĩtaga tata. Aja. Asante. Dada Sarah nĩ maũndũ tũtarĩria tondũ kwĩna andũ ahinyĩrĩrĩku. Ũrĩkũ? Ũka mũgeni witũ. Na ngwĩciria ngĩta Naomi nĩho ngwĩtĩra CEO wa nĩkĩo kĩigaga. Nĩgetha ũhoro cina. No arona? Okay. Karo. Mũgeithie. No arona. Pole nĩ ũrahire mbia. Woza. Woza.
Nituthiete wega na andu aria twendeni wa TikTok live ya mundu gwitwo Karl Mwaura na bani twikirirwo i hau tutume support na nigukinya. Asante. Ukalusi. Bono mwene witu wa Gitio. Ni waragia Gikuyu? Sawa. Magaidie tu. Akoira mwana hapo. Ebia. Kendi. Ni jaga nikio githomire tu kegaidia tu. Mwathani Amosho, nditagwo Wanjiru, gwitũ nĩ Moro. Ndacometie na Karl mĩaka 16 years ago. Mwagĩikara 16 nĩguo mwĩrĩgaine. Na ndĩmũkĩrĩ nĩ gũka kũndamotia mũthĩ. Ndĩna kanyamũ kanini. Nĩ ngũmũhe 50. Hey. Kimete. Ndarera nitete twendi. Semete. Shirehe. Ketue. Jehova koria kotaro ya besa kotaro ya dosioe ciothe. Aithu tukauga nĩtũkuoya. Dosioe icio nĩ 70 tigĩtie thate onawe ũkinyie 100. Nĩ wega. Nĩ akinyie. Atiriri. Tondũ wa wendo ũrĩa twĩnaguo nawe na Karol kinyia 100. Kinyia 100. Andũ thimũ ĩna ngiri 450. Mamu Karol toko mũgeithie. Twakwĩra. Ũka. Na Peter Wagatanga nĩakwĩra tumekusujudu tafadhali. Kurugenzi. Kinyia 100 ndagũthaitha. Jehova nĩ twagwĩtie hinya waku ũrĩa wanagano. Watũma pesa ikinya twakũhoya. Mungu tunakuita hapa. Wacha hii maneno itimie. Twasema nguvu zako zifanye kazi. Ifanye. Hiyo ni vitu ya baadhi. Ugai imeni. Imeni gai. Watigia dhati, unanikaro. Watigia dhati. Akwatiye ko mara Biblia ni kirathimo kiu nigitiga kiume na. Kirathimo gitikinyereire. Gigateme. Watigia dhati. Kiu nigiatemengo ukathoni. Ego ni ciro ito. Mundu ekaga atiriri. Gacuiri gakari gaikie muno uyu. Ni uguo. One uguo. Nigetha riu ndu akari mukia muciari. Muongere 10. 10 tu peke yake. Twasema ni asante. Tumekuomba mtuongeze. Tafadhali. Tumekusujudu. Hamuko wengi sana, mko watatu. Sawa. Au gatia? Aria sigongi maigatigiri. Isike ni ciakwa toikare. Ai. Uka. Ikatiriri. Dada Sara na wewe urariririo kinya ni aheshibiwa nawe no kanua. Diga. Tunakuomba kwa sababu ya ujio uliokuja, tumekuomba tafadhali tuongeze 10 watu wasione kama mimi niko na wazimu tafadhali. Na kuomba kwa heshima. Ndio kuongelea hii. Tuongelee. Mwanabii wa hii. Kama nabii wa nduma. Kamo. Aboti yako ni haraiku makaro. Karo. Yo gwitwo ni haraiku ma. Ukamadhuri. Abotige. Ukamadhuri. Karo. Mwathani kuria kotaro nani ureheirwo mugeni ungini getho teithike uteithike ona uyu ndumugeithie asante muhimbirie bio Na moko meri. Ola ya basala dika tata. Ndio tusoke tuhedia. Mimi nitagwo Mwangi. Onanie. Eric. Na ngwiciria kĩrĩa tũgũkĩte na kĩama kĩa hero na Wanjiru. Were kĩarĩkie. Kamũhuko gaitũ nĩ kamwe. No wega. Kamũhuko gaitũ nĩ kamwe. Nĩtwacokia ngatho. Tũngĩkĩria hau rĩ. Ciana citigũgĩa school fees. Nĩ ũndũ wa ciana rĩ. Ũgwĩka atĩrĩrĩ. Nĩ ũndũ wa ciana nĩ mũrathũkũma rĩ. Getha 10 tu. Peke yake. Mwathani nĩtwacokia ngatho nĩ gwĩtĩkio. Ciendaga gũtũmĩrwo
Afu moja. Peter. Big man really. Umuthi handite wari munene tureka. Ndio tu naita wari. Ni sawa. Bata ndugathi kurumithia kuri andu ndire muru. Kurumithia ici ne Mwandu kanumithia. ici ne ngirithate. Ici ni kurisifu wari sifu gutoma. Cia karo. Kwi mama county. 30,000. Mama county ndio ndakuetwo na ritwa. Etagwo guo. Okay, mama county hali yole ni twake na shilingi 30,000. Mungu akubariki. Uinuliwe. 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 Usijudiwe. Usudiwe ya. Asante. Money bag kama secretary ukai. Money bag uka kama secretary uka. Asante. Na shukrani hilo pia huko. Money bag kuja tafadhali mheshimiwa kutoka Makandala. Hata kama hujawahi tafuta kula utatafuta ujao. Wewe kama secretary ni murata muno wa karo na ndimuge bitu wa gitio. Kama ule uigwa ni huyu mamu wa karo. Ni huyu kama mwenyewe. Ni huyu ndio kuona cieko ile ciekago. No iki 30,000 ndio gira ile 10. Gira. Iturehere mugeni ucio ndenda Sara. Ogotoka haria nigetha mugurwo bica kama ni tondu wa bica. Ndo wa bica Ya kazi. Na nĩ mũgeni wa gĩtĩo na nĩtũkenaga na ũngĩgĩa thabarĩ ka narua na nĩũrenda kũmbukĩrwo ndege naruo tegũtinda ũkĩgio tũhũragĩra Kamau ona gũtarĩ ndege ũgakora nĩ wagĩa ndege rĩu nĩwakĩiguo nĩ tondũ wa harĩa sorry nĩ wahiũha kũmenya atĩ nĩ wahiũha kũmenya Kamau na Kamau Karo nĩ atũhe 10,000 ugai arathimwo abarikiwe ongera ithano nĩ tondũ wa wĩra nĩ twagũthaitha ongera ithano Kamau twagũthaitha Kamau tũtikũĩ ũguo tuongera ithano nĩ sawa ongera ithano kaboe gũkĩra Bishop Bruce nĩ mũkũrũ mathĩna make ti maingĩ ĩndĩ Kamau witũ twagũthaitha tuongera ithano tiga maũndũ tigana Karo please ongera ithano Kamau tiga maũndũ mau Kamau asa ndagũthaitha please nĩ gũgũthaitha igua mathaitha na matungata akĩrauga kana gake nĩ kahiũ mwĩrĩ na ndarĩ kana kanini ndaugĩte ũguo ongerera hau 07 ũyũ etagwo Money Bag na akoragwo na kambuni ĩtagwo Diamond Keys Properties Limited endagia mĩgũnda kũrĩa Matu na Joska na nĩ atoe shilingi 5,000 ugai arathimwo abarikiwe. Asante sana Money Bag, tumeshukuru, thank you very much. Na nĩtuongerwo shilingi 5,000 nĩ Kamau, koguo Kamau nĩ atuhe 15,000 ugai arathimwo. Asante. Asante. Ndio tumete hizo ithano toma. Gũkũ gũtirĩ gũtigagia. Did you wewe maneno yako ya Dubai tulikuzoea. Unaitaka watu Dubai unawapeleka Kariobangi. Hiyo maneno hatuwezi. Hiyo maneno hatuwezi ndugu yangu. Hiyo hatuwezi. Toma ishio. Na leo Chokos Dennis Jogona Oka. Anakuwa tunaona online TikTok, Facebook na mbele tuna support Karo Maura nayo ni 0703663477. 0703663477. Neraruta Karo Maura. Asante sana. Dennis Jogona, Chokora ya Nairobi. 07. Kaimu tugatiliwe chini kwa makumagara. 6634. Oyo etawo Flying Eagles 77. Ministry, Miracle Center and yote. Ni atoe 2,000. God bless you. Mutungatiri Kiongo Wapanti ni atoe shilingi girigiri. Asante sana mtume. Don't stop the gospel. Never stop at all. Yote. Makara yote ya kusema kutenda yote, tunauza magari pale bypass kusema na kutenda, na ametupea 2,000. Asante sana, don't stop. Castro Media. Oyo to Patson Mwenyewe. Na Patson ni atengeraga muno kule guothe maundu maroneka. Ona yeye ndijirigite afu ina BI. Abogeithia ndo aya. Muriega ringi. Na ni ndimwega muno. Kamucokeria ngatho gwa kunyitira mundu uikaine ta Karo. Congratulations. Nyuma Nyahururu
na kuita no nginya ngoka by the way tha kida nyuma nyahuru no ndoka inya ndiga no nginya ngoka o kile kini tndarehe ukiamukira uria kihana. Yes, Asante. Thank you. Patson, asante sana uka. Dennis, mumenyana na mundu uyu. Ni matuhe 70,000 macoka mongerera cioka 80. Na wanyita riu matigiti gibao ikinya igana. No ciage haha. Atiriri akugeia kuhe mbia ri. Ngai akuhe mbia ri. Wacemania na handu ngiteithia teithia. Icio riu ni ite, mutigitie gibao. Boto ni icio. Ni tukuona. Asante. Ni atumatuhe 80,000. Thank you very much. Oyo tago shukuru ya Nairobi na tuigo na igongona riake mweri wa 2 mweri 2 oguko Blue Springs na ni amunyitite ogeni na ndukambe guthie ni ukoina. Thank you very much. Abawe cia mugeni uyu tondu ni aroka na haha Susan yugwitwo Kamande. Susan Kamande ni weka wega ni guka muhengiri 10 ni githocoke wira-ini. Susan Kamande na indo cia thimu. Yes. Na ni mugeni wa gitio. Wega muno gureka. Na ni mugeni wa gitio. Ni mugeni guest of honor. Guest of honor. Guest of honor. Guest of honor. Susan Kamande ngumuragia endagia indo cia thimu, accessories, earphones,